92.3 FM. Kayo kamoinge. Simply the best. Kayo kamoinge. Tugethathaũra magathĩti. Thaici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 24 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 30 mweri-inĩ wa Oktoba. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ. Tukwambia na gazeti ya Githweri, gazeti ya Taifa Leo, na niguo eroiga. Kenya kuna vipawa, lakini utunzaji ndio changamoto. Serikali wajibikie usalama wa raia wanaosafiri nje. Mwizi wa mifugo atupwa jela miaka 60 katika hukumu ya kihistoria. Mtahiniwa wa KCSE anayeugua gonjwa la selimundu sasa aomba msaada. Makundi mawili ya zozania eneo la kutupa taka Nairobi. Wakulima wakwama na mahindi ya mamilioni, bei ikipungua. Magavana wataka kupewa usimamizi wa mbolea nafuu. Wataka mauaji yatangazwe janga la kitaifa. Mshukiwa mmoja wa mauaji ya meneja wa Wells Fargo anaswa. UDA sasa ya hapa kumvua Gachagua unaibu kinara wa chama na kumvisha Kindiki. Kaunti ya mulikwa kuhusu miradi iliyokwama ikidaiwa mabilioni. SHIF SHA ni balaa tele. No horosio niguo hetwo arie gatheti ino no gagikirwo bica ya minister wa ugima mwega wa mwiri Deborah Barasa nekandikwo SHA ni mateso na vilio. Wagonjwa wanaendelea kuteseka wakisaka matibabu chini ya hazina ya afya ya jamii SHA, huku daktari mtaalamu wa upasiaji akianika masaibu ambayo Wakenya wamekuwa kipitia tangu mpango huo ulipoanza kutumika mnamo Oktoba mosi. Wagonjwa wahangaika baada ya SHA kukosa kufanya kazi kwenye hospitali ya Kenyatta na ile ya KUTTRH. Haya, manea me gatheti-inĩ rĩrĩa cirĩ gatheti ithatũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rũgano rwa page 1 gatheti-inĩ ya The Standard ũndũmwe na gatheti ya People Daily. Ng'ano icio cierĩ nĩ maũndũ marĩa makoretwo igoti-inĩ. Maya nĩ maũndũ mandindĩkano magoti-inĩ. Deputy President Mũhagũrĩre Gathu wa Gachagua agĩthiĩ na mbere na kũgeria gwĩteithũra maũndũ make no marathiĩ na mbere na gũkundera na mĩeke yake kana tuge mahinda makoneka no marathiĩ na mbere na kũmũhĩtũka. Hihi maũndũ mahota gũgĩkorwo magĩgĩcenjia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũratuĩka ũmũthĩ nĩ gũgĩkorwo gũgĩtuo itua rĩa bata. No maũndũ maya me magoti-inĩ mũthenya wa ira. Gatheti ya The Standard ĩroiga you are out, Deputy President told. Ũguo nĩguo kũratuĩkaga kana ũguo nĩguo Gathu wa Gachagua areragwo wewe jana ndũrĩ Deputy President wa bũrũri wa Kenya. Mwena wa gĩthirikari ũgĩthiĩ na mbere na gũkinyĩrĩria atĩ Kithure Kindiki rĩu nĩwe ũbatiĩ gũkorwo aikarĩire gĩtĩ gĩkĩ, koguo order iria iugĩrĩtie kwĩtithio gwake cieherio. No mũno makĩria mwena wa gĩthirikari kana mawakiri ma gĩthirikari nĩmoiga atĩ Gathu wa Gachagua atigire gũtuĩka Deputy President wa bũrũri wa Kenya o mũthenya ũrĩa Senate yacokire kũmũrĩkĩria mũthenya ũrĩa hagũrirwo nĩ Senate atĩ hĩndĩ ĩyo noguo acokire gũtuĩka tiwe Deputy President wa bũrũri wa Kenya. Order ya kũgiria Kindiki akorwo akĩhĩtithio. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩrarĩ metha-inĩ mũthenya wa ira, na ũndũ ũyũ nĩ ũratarĩrio nĩ gatheti ya People Daily. Gatheti ĩno ĩroiga Rigathi G hangs on thin thread. Gatheti ĩroiga atĩ Rigathi G enyitĩrĩire mareru acuhĩte ũguo na karũrĩ kahota gũgĩtuĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ gatheti ĩno ĩroiga nĩrĩo majaji megũtua kana nĩ mekweheria kĩrĩa gĩtagwo conservatory orders. Ici nĩ order iria igĩrĩtie Kindiki akorwo akĩhĩtithio ta Deputy President mwerũ. Gaka nĩ kaũndũ gegũgĩkorwo gacũthĩrĩirio mũno tondũ order ici ingĩeherio ona cieherio na ndagĩka ta 20 wĩharĩrie maũndũ nĩ megũgĩkorwo mahana tofauti kũrĩ Rigathi G. Maũndũ mahota gũkorwo magĩcenjia tondũ maũndũ ma kwĩtithio gwa Kindiki nĩ maũndũ magagĩcoka gũtuĩka nĩ megũtengerio ta ũrĩa mũtaratara ũyũ wothe ũkoretwo ũgĩtengerio. Gatheti ya People Daily na rũgano rũu. Gatheti ya Daily Nation nayo ĩroiga outrage kana marakara na matokoya ma mũingĩ. Andũ nĩ mamakĩte nĩ ũndũ wa kũigua ũrĩa makoretwo magĩthiganwo nĩ kambuni cia ũtungata wa thimũ iria ikoretwo ikinyitana na borithi. Gatheti ĩno ya Daily Nation mũthenya wa ira nĩ tarĩirie ũrĩa borithi makoretwo makinyitana na kambuni cia thimũ nĩgetha we thimũ yaku icoke gũtuĩka atĩ nĩ gũthiganwo. Haha nĩ hakoretwo akĩneanwo ndari cia bata mũno na mũndũ wothe nĩ akoretwo akĩmenyeka kũrĩa arĩ.
mundu ni akoretwo akimenyeka no araria nake na hindira muraria ni maundu mariko maya muragweta kiundu giki ni kirakaritie andu na gigacoka kuigirirwo ni kamiti ya kuhurana ihoto cia o mundu ona barothi wa Amerika guku bururi-ini ona kiakaigirira nderetio giki ni kiundu gicokete kurehe mwabururuko munene muno wa muingi macio nimo me ngatheti-ini rucini ruru na no nyambiririe na kurikiria ndeto ici ci ngatheti-ini ino ya The Standard ndeto ici ciĩgiĩ magoti turaconia muthenya wa ira riu deputy president Muhagũrĩre Gathu wa Gachagua ni arageragia gwitetera igoti-ini na ni areraga igoti uria bangĩirwo na agĩcorerwo ni president William Ruto aroigaga hamwe na president William Ruto no acoreirwo ni honge ingĩ cia kwĩrũgamia ta rũhonge rwa EACC o ũndũ ũmwe na mbunge na kamĩtĩ ya ithurano kamĩtĩ ya IBC atĩ maya nĩ maũndũ macoretwo nĩgetha gũtigĩrĩrwo atĩ nĩ ahagũrwo no Gachagua nĩ aroiga aya othe ona makĩmũhagũraga nĩ magire kũrũmĩrĩra watho wa gatiba noyo thirikari ĩgathiĩ na mbere na gũkinyĩrĩria atĩ Gachagua atigire gũtuĩka deputy president wa bũrũri wa Kenya o mweri 17 mweri-inĩ wa Oktoba. Ici nĩcio ndindĩkano iria irarĩ magoti-inĩ mũthenya wa ira Gachagua agĩũkĩrĩra mũtaratara ũrĩa ũhũthĩkĩte kũmũhagũra naguo mwena wa gĩthirikari ũgĩthiĩ na mbere na kuga atĩ mũtaratara ũcio wa kũmũhagũra warĩ mwega warĩ mwĩthĩranu gũtirikoretwo na ũcuke kana igeca na ũguo Gachagua atĩ atigire gũtuĩka deputy president wa bũrũri wa Kenya Oktoba 17 hĩndĩ ĩyo nĩrĩo akorirwo arĩkĩrio nĩ mbunge ya Senate. Paul Moite na wakiri wa Gachagua nĩ arerĩte jaji Eric Kogora, Fred Mugabe na Anthony Murima atĩ ihagũra rĩrĩ rĩa Gachagua na ũrĩa maũndũ makoretwo magĩkwo gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa atĩ nĩ tũcokete harĩa Kenya maregaga hĩndĩ ĩrĩa mahĩtũkagia gatiba ya mwaka wa 2010. Moite nĩ aroigaga Kenya matiendaga president ũroneka kaigũrũ wa watho kana president ũcokanĩrĩire mahinya mothe ma gĩthirikari na Moite akoiga kĩũndũ gĩkĩ na ihenya rĩrĩa rĩothe maũndũ makoretwo magĩtwarithio namo nĩ kĩũndũ kĩratuonia haha noho tũcokete. Moite no aroigĩte atĩ mũtaratara wa public participation atĩ ndwarĩ mũkinyanĩru na atĩ standing orders iria ciahete mbunge thikũ 12 cia kũingatithia Gachagua onacio ciĩ mũgarũ wa watho wa gatiba na watho wothe ũgĩthiĩte mũgarũ na gatiba watho ũcio wona gũtarĩ mũkinyanĩru na Moite akoiga mũtaratara-inĩ ũyũ wothe gatiba nĩ kwanangwo yanangirwo na akoiga igoti rĩbatiĩ gũkorwo rĩgĩka kĩũndũ gĩa gũgitĩra wanangi wa gatiba. Ũguo Moite akoiga Gachagua nĩ ihoto ciake arageria kũgitĩra kũrĩa magoti-inĩ tondũ ahagũrirwo na njĩra ĩroneka ti njĩra yarĩ ya gĩgatiba. Wakiri ũngĩ wa Gachagua etagwo Elisha Ogoya nake nĩ arerĩte jaji aya atatũ atĩ nĩ wega mongerere kana makorwo makĩruta order iria ciarutĩtwo nĩ jaji kana mongerere mahinda ma order iria ciarutĩtwo nĩ jaji wĩtagwo Richard Mwogo na Chacha Mwita. Ici nĩ order iria ciĩtagwo conservatory, nĩ order iria ikoretwo ikĩgiria deputy president mwerũ Kithure Kindiki ahĩtithio nĩ Ogoya nĩ aroigaga ihinda rĩrĩ rĩkorwo rĩa order ici rĩkorwo rĩkĩongererwo na Ogoya akoiga atĩ he mahĩtia manene mũno hĩndĩ ĩrĩa wĩra wa kũruta deputy president ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrutwo na thikũ 74 no wĩra ũyũ warutirwo ihenya akoiga ũyũ wĩra wa thikũ 74 wacokire kũrutwo na mathaa 6 no Ogoya akoiga atĩ ihenya rĩrĩ rĩothe nĩ rĩroneka rĩekagwo ũguo wothe nĩgetha watho ũtige gũtuĩka nĩ ũkũrũmĩrĩrwo na akoiga magoti matibatiĩ gũkorwo makĩgwa mũtego ũyũ ũrĩa makoretwo magĩtegerwo nĩ andũ arĩa makoretwo makĩingatithia Gachagua. Ogoya nĩ aroiga atĩ Gachagua ahagũrirwo nĩ Senate thaa 6 cia ũtukũ mũthenya wa kana no rũcinĩ rũrũ rũngĩ mũthenya wa gatano deputy president mwerũ mwamũro ũyũ wĩtagwo Kindiki nĩ gwatuĩkaga atĩ nĩ atheretio nĩ kamĩtĩ ya IBC agacoka gũtuĩka no atheretio nĩ kamĩtĩ ya EACC. Ũguo nĩ kuga honge ici ciakorirwo cikarĩte thĩ ũtukũ gatagatĩ cietereire Gachagua ahagũrwo nĩgetha ikorwo ikĩruta wĩra wa gũtheria Kindiki. No mũno wa Ogoya nĩ aroigaga hihi ona tũngiuga maũndũ macio no mahoteke no aroigaga kamĩtĩ ya IBC ũrĩa ĩhana ti nginyanĩru tondũ kamĩtĩ ĩno ya IBC ndĩrĩ na commissioners na Ogoya akoiga atĩ honge ici kana mbunge thirikari nene na honge cia gĩthirikari atĩ ciothe ciarĩ rwĩmbo-inĩ rũmwe na nĩ cianyitanĩire kuna watho nĩgetha Gachagua gũtigĩrĩrwo atĩ nĩ ahagũrwo kana nĩ aingatithio. Ogoya nĩ aroigaga atĩ ona namba iria ciatuĩkaga nĩ cianyitĩrĩire maũndũ maya ma impeachment atĩ namba ici ciaroranio itiraingĩrana tondũ kũndũ ta kũrĩa mwena wa Keio South riboti ya public participation oigaga atĩ andũ 40 nĩo marutĩte mawoni no ningĩ riboti yacoka kwandĩkwo maratathi-inĩ mangĩ kuonania atĩ nĩ andũ 70. Rĩu akaoria kĩũria akoiga nĩ andũ 40 kana nĩ andũ 70 na akoiga riboti ĩyo ya Keio South no ĩmwe harĩ riboti nyingĩ iria cionekanaga itiakinyanagĩra kana itiaringanaga na agakiuga rĩrĩ nĩ igeca inene kũrĩ mũtaratara ũyũ wa public participation. Ogoya nĩ aroigĩte atĩ magoti mena kanya kega mũno ga gũcokia bũrũri wa Kenya mũtaratara-inĩ wa gĩgatiba. Ogoya nĩ aroigaga atĩ Gachagua atuĩrĩirwo gũthĩnjwo oro tene na no kĩona mbunge gwathondeketwo gĩikaro kĩa mwanya gĩa mũthenya wa gatano atahagũrĩtwo mũthenya wa Thursday atĩ gĩikaro gĩkĩ kĩahĩtũkĩtio gĩ kĩa mwanya kĩarĩ gĩa gũka gũtheria na kũhĩtũkia Kithure Kindiki na atĩ gĩikaro gĩkĩ kĩaharĩirio Senate ona ĩtarĩ ĩratua cira wayo
gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania wega atĩ Gachagua atuĩrĩirwo na atathikĩrĩirio na ũguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania ona kũngĩathire atĩa gũtirĩ kĩhoto angĩonire koguo aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩatuĩtwo oro mbere ona cira ũyũ ũgacoka gũtuĩka nĩ watuĩtwo oro kabere. Tom Macharia uyu nake no wakiri ungi wa Gachagua nake ni arera igoti ati ndeto ino yothe gutire kihoto kiaroragwo ati Gachagua no kwenda endagwo kuingatithio ni undu wa maundu make tonti maundu megi uni wa watho kana kihoto enda ati no kyo senators mathire na mbere na ihagura riri ona enda gwacokire gutuika ati Gachagua ni arwarite na ganyukio thibitari macire na roigaga ati Gachagua areheirwo thitango cia gwethererwo kuria bunge ta hindi ira Gachagua eragwo ati he hindi arite bebe na ati arite marigo na ati aria bebe na ati aria marigo ateteire makoro na mesha kwe ati agitigira ciana cio akero riu ni hitie ribati gutigira ni ahagurwo akero ati he hindi atete mutumia mubunge mumanaya na ati ni atete MPs amwe kuma gicio kia Mount Kenya ati ni ametete kunda gutumia angi magetwo tukunia na angi ati magetwo komerera ati agacoka akero macio ni mahitia makinyaneru ma kumuhagura macini anoigaga ati mahitia maya mothe ti mahĩtia makinyanĩire kwagũra deputy president mario maũndũ ma gwethererwo. Macharia no aroigĩte atĩ mbunge nĩ ũndũ wa kuona atĩ gũtirĩ na gĩtũmi hihi kĩngĩhota gwĩtiria magoti-inĩ. Mbunge nĩ ĩkoretwo ĩkiuga atĩ maũndũ ma impeachment ona ti ũhoro mũno wa watho nĩ makoretwo makiuga atĩ maya nĩ maũndũ political na atĩ igoti rĩtirĩ na hinya wa gũtuithania maũndũ marĩa mangĩoneka arĩ maũndũ political kana maũndũ ma gĩsiasa na koiga uge ta ũcio ũbatiĩ gũkorwo ũkĩreganwo naguo tondũ ũyũ nĩ guge ũrĩa ũtũtwaraga maũndũ-inĩ ma kĩ-dictator akoiga gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩtagwo kĩa dictator gitarahithika. Wakiri ungi nake Ndegwa Njerũ hamwe na David Mathenge na Kive Muigai nao nĩ maraiga Kithure Kindiki ona gĩthurwo nĩ mũingĩ mũingĩ nĩ wabatiĩ gũkorwo ũgĩkuruhanio na njĩra ĩrĩa ĩtagwo ya public participation. Mwena ũyũ ũngĩ nake Attorney General Dorcas Oduor nake nĩ aroigaga atĩ jaji erĩa marutire order ya kũgiria Kithure Kindiki ehetithio nĩ kũhĩtia mahĩtĩtie na nĩ matiarũmĩrĩire watho. Nake wakiri wa gĩthirikari Githu Muigai akoiga atĩ Gachagua atigire gũtuĩka deputy president o hĩndĩ ĩrĩa Senate yacokire kũmũhagũra mweri 17 na ndeto ĩyo atĩ ĩgĩcoka kũgathĩkwo ngathĩti-inĩ ya gĩthirikari atĩ maũndũ macokire gũtuĩka atĩ nĩ mathira o hĩndĩ ĩrĩa ndeto ya Gachagua ahagũrirwo nĩ mbunge ya Senate na ndeto ĩno ĩgĩcoka gwĩkĩrwo ngathĩti-inĩ ya gĩthirikari nĩ speaker wa Senate Amason Kingi. Githu Muigai ũguo akoiga jaji aya makiuga atĩ nĩ maruta order ya kũrũgamia akoiga marũgamagia kĩndũ hatarĩ maũndũ mathiru tondũ Gachagua tayari hĩndĩ ĩyo moigaga atĩ nĩ marũgamia ndakahagũrwo nĩ arĩkĩtie kũhagũrwo ndarĩ deputy president wa bũrũri wa Kenya. Tom Ojienda nake nĩ aroiga Gachagua nĩ ateire kanya ga gũthikĩrĩrio hĩndĩ ĩrĩa athire thibitarĩ tondũ atĩ wakiri ake gũtirĩ ũira marutĩte wa kuonania atĩ nĩma Gachagua arĩ thibitarĩ. Ũguo Ojienda nĩ aroiga Gachagua athiĩ biũ na kũngĩoneka atĩ hihi thutha-inĩ arutĩtwo wabici na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire ati Gachagua no arĩhwo mbeca maraiga no aingatwo no kũngĩcoka kuoneka aingatĩtwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire hihi nĩ ũndũ wa ndagagĩthiĩ hathara no akorwo akĩrĩhwo kĩmbeca koguo mareciria Gachagua no korwo no mbeca arenda. Macio maũndũ magathiĩ na mbere na gũtarĩrio nĩ ngathĩti ĩno no ririkana kwĩgagũra rũcinĩ na kwĩgagũra kwĩgagũra nĩ wega ũkegagũra kĩrĩa kĩagĩrĩire na kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ mũgate wa Kingsmill bread nĩ ngũka nĩgetha gũtarĩrie wega wa mũgate wa Kingsmill bread. Githĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria ũrĩa gũthondeketwo gĩkundi gĩa borithi kana abithaa arĩa maroneka nĩ akũnyarira na andũ akũnyamaria andũ arĩa othe marorota mahĩtia ma gĩthirikari. Gĩkundi gĩkĩ gũtirĩ wĩra ũngĩ kĩraruta no kũmũrĩka na gũteng'erania na andũ arĩa maroneka matekũina rwĩmbo rwa gĩthirikari kwanja wĩ ũngĩgĩkorwo nĩ ũraruta thirikari mahĩtia. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria gĩkĩ nĩkĩo gĩkundi we gĩgũgĩkorwo gĩkũmũrĩka na hihi ona gĩkũnyite na gĩcoke gũgũtũngia mĩnyamaro kũrĩ mũthenya wa Sunday. Mwanaharakati wĩtagwo Boniface Mwangi nĩ anyitirwo na mahĩtia make marĩ kuga atĩ kũgĩa na mũrũrũngano hĩndĩ ĩrĩa kwena marathoni gũkũ Nairobi nĩ oigĩte atĩ kũgĩa na mĩrũrũngano ya gũkĩrĩra na kuorota maũndũ ma gĩthirikari. Mwangi nĩ athire akĩhithwo no mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ acokire akĩrekio na arekirio ona gũtarĩ thitango ndatwarirwo magoti-inĩ. No ngathĩti ĩno roiga Mwangi ena mũnyaka mũno atĩ we nĩ kũrekio arekirio. Andũ amwe arĩa maranyitwo mĩgwate matironeka angĩ thutha wa kwagwo mũno maroneka marĩ akuo moragĩtwo na njĩra cia magigi. Thaa icio gũtũraria ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria mwandĩki wa nenda wĩtagwo Maverick Aoko ndoĩkaine kũrĩa arĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩka nĩ kũnyitwo anyitirwo mĩgwate. Andũ a bamĩrĩ yake mamwethete makamwaga ona matiũĩ kana mũndũ wao e muoyo kana nĩ mũkuũ ona gũtuĩka nĩ maroiga atĩ Aoko nĩ akoretwo agĩikĩrio mĩkana ya kũgerwo ngero na nĩ gũkoretwo na andũ makoretwo makĩmũrũmĩrĩra andũ makoretwo makĩmuma thutha.
Gũgatuĩka atĩ mathĩna ma Maverick oko mambĩrĩirie o hĩndĩ ĩrĩa gathĩkĩte ndũmĩrĩri nenda-inĩ ĩgiĩ mũndũ mũnene na mũndũ wĩ hinya mũno thirikari-inĩ. Oho ciumia igĩrĩ thiru ngathĩti nĩ roiga oko akoretwo enja wa Nyairobi no agĩcoka gwake nĩ akorire atĩ mũrango wake nĩ wagũthĩtwo hingũrĩro-inĩ iria ciĩtagwo hinges. Hingũrĩro-inĩ haha nĩ akorire mũrango wake nĩ wagũthagwo nĩ ta mũrango wageragia gũtuo hihi na hĩndĩ ĩyo kĩatĩka wa nyũmba ĩno aikaraga na Washington othe nĩ macokire kũmwĩra atĩ nĩ gũkoretwo na andũ matekũmenyeka wega na andũ maroneka nĩ agwĩkwĩrwo na andũ ayo nĩ makoretwo makĩmwetha no agĩcokire kũnyitwo mĩgwate no rĩu ngathĩti ĩno roiga ndoĩkaine kũrĩa akĩhithĩtwo. Ng'ano ici cia andũ kũnyitwo mĩgwate nĩ ng'ano ikoretwo nyingĩ mũno o mũthenya maũndũ maya nĩ marekĩka na bamĩrĩ nyingĩ no kũrĩra irarĩra, bamĩrĩ nyingĩ ciĩna kĩmako, bamĩrĩ nyingĩ ciĩna maithori nĩ kũrigwo kũrĩa andũ ao maroretio. Bamĩrĩ nyingĩ ona nĩ ikoretwo rĩu igĩthaithana cikoiga tũnengerei mũndũ witũ ona angĩkorwo nĩ oragĩtwo nĩgetha tũmenye mũndũ witũ nĩ gũkua akuire. Ici nĩ bamĩrĩ ciĩna ruo maretia mũndũ wao nginyagia hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wao angĩkorwo nĩ akuĩte tondũ wa ruo handũ kana handũ ha ruo rwa gũkorwo mũtiramenya mũndũ wanyu kũrĩa aroririo. Maya nĩ maũndũ ma gũtua andũ nda mũno na kũmahe hahũ tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania atĩ thirikari ĩreka maũndũ marĩa maroneka ti maũndũ ma kĩwatho. Maũndũ maya makoretwo kuo na ngathĩti ĩno roiga makoretwo mekuo no makehĩrĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mĩrũrũngano ya Gen Z na ngathĩti ĩno roiga rĩu nĩ hĩndĩ gũthũkĩte na gũkehĩrĩria mũno. Andũ nĩ mageretwo ngero, andũ nĩ mang'etwo, andũ nĩ mamirĩtio mara, andũ nĩ makoretwo makĩũragwo. Mĩĩrĩ thiĩte na mbere na kũrogotwo, ĩrarogotwo njũĩ-inĩ, ĩngĩ ĩkarogotwo mĩtitũ-inĩ, ĩngĩ ĩkarogotwo kware-inĩ, mĩĩrĩ ĩngĩ ĩkarogotwo mĩkĩra-inĩ ya bara. Ĩmwe mĩĩrĩ nĩ kwaga yagĩte, andũ morire na matirĩ mamenyeka kũrĩa macokire kũrorio. Maita maingĩ andũ maranyitwo mĩgwate nĩ andũ mehumbĩkanĩtio ũthiũ no ũkona wega aya nĩ abithaa a borithi tondũ andũ aya marathiĩ na ngari njerũ na ngari iria marathiĩ nacio nĩ ngari itarĩ na namba. Oho aya nĩ andũ marathiĩ na mĩcinga ĩrĩa ĩtagwo ya gũtora, mĩcinga ĩrĩa mĩnene ya gũtora ti pistol, nĩ mĩcinga mĩnene ĩrĩa ĩtangĩkĩrwo mũhuko, mĩcinga ya gũtora na marathiĩ na mĩcinga ĩno ya gũtora gũtarĩ kũhitha. Ona tũkĩragwo atĩa gũtirĩ mwĩkinaĩ ũngĩthiĩ anyitĩte mũcinga wa gũtora oro ũguo atekũhitha acoke athiĩ barabara-inĩ na arathiĩ barabara-inĩ na ngari ĩtarĩ na namba. Maya nĩ maũndũ makoretwo makĩonania andũ arĩa mareka maũndũ maya ti ekinaĩ a kawaida nĩ rũhonge rũthondeketwo kana gĩkundi gĩthondeketwo gĩa borithi. Arĩa mena mũnyaka manyitwo mĩgwate nĩ maracoka gũteo me muoyo, aingĩ nĩ kũng'eo marang'eo no ngathĩti ĩno roiga atĩ aingĩ ona arĩa marekio me muoyo ona kwaria matirahota, marakorwo monetio mĩnyamaro mĩingĩ mũno nginya hakinya handũ andũ aya makaremwo nĩ kwaria. Amwe mararemwo nĩ kwaria tondũ makerekio nĩ maraheo mĩkana mĩritũ na makerwo hĩndĩ ĩrĩa makaria maũndũ maya nĩ magacoka gũtũngio ruo makĩria kana hihi ona macoke gũkinyĩrwo na moragwo. No ngathĩti ĩyo nĩ roiga aingĩ mararemwo nĩ kwaria nĩ kũrigwo nĩ kũrĩa mekwanjĩrĩria. Ataaramu nĩ moigaga atĩ mũndũ angĩtũngio ruo rũnene rwa mĩnyamaro mĩingĩ nginya hakiri nĩ ikinyaga handũ igathongomana, mũndũ ũcio akagĩa na guoya ũrĩa wĩtagwo watete na mũno mũndũ ũcio akagĩa na kĩinaino na kĩiho kĩeha gĩkirĩte ngoro, koguo mũndũ ũcio ndangĩhota kwaria. Mũndũ ta ũcio nĩ acokaga kũheha, akaheha biũ ta maĩ. Nĩkĩo amwe marageria kwaria makarigwo mekwambĩrĩria kũ, angĩ makagĩa guoya ona matiendaga kuona mũndũ matoĩ, magagĩkoragwo na kĩinaino gĩtaramenyeka. Nĩkĩo andũ aya amwe matarahota kwaria. Nĩ kwarĩ na kezi ya arũme arĩa atatũ manyitĩirwo kũrĩa mwena wa Kitengera. Nĩ harĩ na Bobu Njagi na ariũ a nyina erĩ metagwo Jamil na Salam Longton. Aya othe nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ borithi arĩa macokire kũmahitha na kũmanyamaria kahinda ka mweri mũgima. Na nĩgetha ũmenye impunity ĩrĩa ĩkuo harĩa ĩkinyĩte, nĩ ĩkinyĩte gĩkĩro kĩnene. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũririkana nginya Acting Inspector General wa borithi Gilbert Masengeri nĩ atĩtwo nĩ igoti nĩgetha agacokie ciũria oige kũrĩa andũ aya marĩ, no ndathire. Maita makinyĩte mũgwanja agĩtagwo nĩ igoti na ndathire. Andũ aya nĩ macokire kũrekio na makĩrekio manyamarĩtio mũno. Nĩ marĩ na nguraro cia ngoro kĩmeciria na mũno nĩ marĩ nginya nguraro cia mwĩrĩ. Maya nĩ maũndũ marĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na wathani wa Daniel Arap Moi. Andũ mecirĩtie maũndũ maya ma andũ kũnyitwo na gũikio kinya gũtarĩ gũtwarwo igoti-inĩ atĩ maũndũ nĩ mathira. No ngathĩti ĩno roiga woi maũndũ maya ti gũthira mathirĩte, nĩ hĩndĩ macokete na magacoka na njĩra nene mũno, kũhana ũrĩa kwahanaga hĩndĩ ĩrĩa andũ ta Kenneth Matiba na Koigi wa Mwere matũirio ciagago-inĩ cia kũnyitwo na kũnyamario na gũcoka gũikio kinya gũtarĩ gũtwarwo magoti-inĩ. Deputy President Mũhagũre Rigathĩ wa Gachagua nĩ arokereire maũndũ maya na koiga nĩma andũ nĩ makoretwo makĩnyitwo mĩgwate na angĩ nĩ manoragwo na koiga atĩ magĩthurwo merĩte ya Kenya maũndũ maya matigekĩka rĩngĩ, na hĩndĩ akinyĩte akoiga ena kĩeha kuona maũndũ maya nĩ macokete. No na Gachagua ũyũ oro nake nĩ aracokete kuga ena guoya na koiga arona kaĩ arenda gũtwarithio mĩnyamario ta ĩrĩa yatwarithĩirio Matiba nginya Kenneth Matiba agĩkinya kũgĩa thĩna wa stroke na agĩcoka gũkua. Bob Njagi
Uyu anyititwo ni arega anyitwo aikirio kanyumba kanini kaigana koro ga 6x4 ati kanyumba kari na andu manene muno athire agiteanio thimitini ohetwo mavengo ohetwo moko na thutha akohwo mavengo koguo athire agiteanio thimitini ohetwo moko na no ohetwo maitho agicoka gutigwo oro uguo thimitini thiku igire kimurutio gutari mae gutari irio ni ugakoma thimitini ukahuta ukaganda ukahana tari mundu ukuite ona ndamenyaga ni utuko kana ni muthenya ririkana gaka ni kanyumba kena andu mana ningi no ohetwo maitho thutha wa thiku igire ati niguo acokire kuhorwo mavengo agicoka akiheo tumae baadaye ni ambiriirie kuheo gacai ka njahiko ka rucini na agicoka agituika ni ari hinguragirwo maita meri ahinguragirwo maita meri nigetha agate ndoo ya kioro no maya magithie na mbere thirikari ni roiga ati gutire tondu undu tocio koretwo ugithie na mbere ona president William Ruto hindi igite ati andu matiranyitwo migwate ati ni kunyitwo maranyitwo gikamaida ni borithi ona kithure kidiki agatetera borithi akoiga makoretwo makiruta wira tataramu mekindire ati makoretwo me very professional mwagini aroiga guthukite biu ati nginya kunyita vendera ya bururi rori rwa vendera rwa bururi ati giki ni kiundu gitarendwo gikike wata gukorwo kinyitwo no hithwo no ndu tu wa gukorwo na kindu ta vendera ni gucoka nigetha tuthie na mbere na kumurika maria megathitini. Hey, wake up! Unajua what time it is? Wait, it doesn't matter. Because time is money and there's always time for money. Ama? Speaking of money, did you know that you can send cash to and receive money from almost anywhere in the world at any KCB branch? Choose from Western Union, MoneyGram, Ria, Transfast, and get the money there chap chap. Money never sleeps, but you can rest easy with KCB Bank International Money Transfer Services. KCB, for people, for better. KCB Bank, regulated by the Central Bank of Kenya. Tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, tukithi na mbere na korora maria megathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ no ririkane bodi ya macani gũkũ bũrũri-inĩ ĩno nĩ bodi ĩrĩa ĩramataga ũkũria na maũndũ megiĩ thoko ya macani. Riu ni marakũngũĩra mĩaka igana rĩmwe ĩni ĩkoretwo mĩaka igana rĩmwe kuma hĩndĩ twambĩrĩirie ũrĩmi wa macani na nĩ ũndũ wa gũkũngũĩra mĩaka ĩno igana rĩmwe kwĩna magongona merĩ maharĩrĩirio kwĩna Heritage Week ĩgakorwo kũrĩa Karatina University mweri 3 nginyagia mweri 8 kwĩna Kenya Tea Summit kũrĩa mwena wa Mombatha mweri 16 nginyagia mweri 18 ngĩũka nĩ ngũgũtarĩria maũndũ macio merĩ no ririkane ĩno nĩ bodi ya maũndũ megiĩ macani ĩgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka igana rĩmwe ya macani gũgĩkorwo makĩrĩmwo gũkũ bũrũri-inĩ mwena ũyũ ũngĩ kambuni ya ũtungata wa thimũ kambuni ya Safaricom no ĩrathiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 40 ya ũtungata na ihinda-inĩ gĩkĩ kĩa ũkũngũĩri Safaricom nĩ marakwĩra ũngĩthiĩ nduka-inĩ yao oro yothe kana kwandĩra kana wĩingĩre rũrenda-inĩ rwa masoko.com no ũgũre thimũ no kũgũra thimũ hena discount ya gĩkĩro gĩa 25%. Ngĩrĩkia na ngathĩti ya The Standard. Gathĩti nĩ roiga rĩu magoti nĩ mahete President William Ruto ũhotani mũnene thutha wa kũhĩtũkia Finance Act watho wa kĩgĩna wa finance wa mwaka wa 2023 itua rĩrĩ rĩnahĩtũkirwo nĩ jaji mũgwanja igoti-inĩ ikaru thutha wa gũteanĩria itua rĩa gatuĩtwo nĩ igoti rĩa appeal. Itua rĩrĩ rĩa igoti rĩa appeal rĩgĩte Finance Act ya mwaka wa 2023 nĩ ĩrĩtwo mũgarũ wa gatiba hĩndĩ ĩyo thirikari nĩ yagũthĩtwo igũtha no rĩu thirikari nĩ ĩhetwo huhĩrio tondũ rĩu watho nĩ wĩrĩtwo atĩ nĩ watho mũkinyanĩru na nĩ kuga magoti no megũthiĩ na mbere na kũrogotwo torĩa matarĩirio thĩinĩ wa watho ũyũ wa mwaka wa 2023. Finance Act ya 2023 nĩyo yarehire mũtorongo wa magoti merũ na magoti maya magĩcoka gũkĩrĩrwo magoti-inĩ nĩ kũrĩ andũ matengerete magoti-inĩ makoiga kwĩ mĩtaratara ya watho ĩtarũmĩrĩirwo maũndũ ta ma public participation nĩ maragĩrĩrio mũno magoti maya marĩa akenya matakoretwo makĩenda magoti megiĩ manyũmba marehirwo nĩ watho ũyũ wa 2023 na haha nĩ kuga no gũthiĩ na mbere na kũrengwo magoti macio ũkĩendaga no tekwenda maũndũ macio maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard ngathĩti ya The Nation kwena matuko ya manene thutha wa ndeto kiuburo kana ndeto kuburanio ndeto cio ria borithi makoretwo manyitanĩire na kambuni cia ũtungata wa thimũ nĩgetha magũthigane wewe customer a Kenya ĩngĩ hihi matiroe maũndũ maya nĩ magĩthiaga na mbere kana matiroe gĩkĩro kĩa maũndũ maya no rĩu andũ nĩ maramenya ũrikĩru wa ndeto ĩno ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ kambuni cia thimũ nĩ cikoretwo ikĩneana customers acio amwe arĩa makoretwo magĩnyitwo mĩgwate na gũtũngio mĩnyamaro kambuni cia thimũ handũ ha kũgitĩra andũ ikoretwo ikĩmaneana andũ amwe manyitwo mĩgwate no maũndũ maya nĩ makoretwo mekuo atĩ andũ maranyitwo mĩgwate na amwe magatiracoka kuoneka na angĩ hĩndĩ ĩrĩa macoka kuoneka na makonekana matarĩ muoyo koguo kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere thimũ yaku nĩ yugaga kũrĩa ũrĩ kana kũrĩa warĩ kuo thaa cigana warĩ kuo mũthenya ũrĩkũ mwarĩtie nao na marĩa mwaigĩte na angĩkorwo nĩ mwarĩtie nĩ roiga mwarĩtie ndagĩka cigana maũndũ macio mothe thimũ yaku nĩ ĩkoragwo ĩkiuga ngathĩti ĩno roiga icio nĩcio ndari ciaku iria kambuni cia thimũ ikoretwo ikĩnengera borithi na bũrũri wa America gũkũ Kenya wĩtagwo Meg Whitman we nĩ arokĩrĩirie ũndũ ũyũ akiuga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũingĩrĩra ihoto cia mũingĩ iria ciĩtagwo cia privacy
kamĩtĩ ya ihoto cia mũndũ nayo nĩ ĩroiga atĩ nĩ kĩhate kambuni cia thimũ nĩ ciraneana customers ao arĩa amwe nĩ kũgerwo maragerwo ngero. Whitman we nĩ aroiga no nginya ihoto cia mũingĩ ikorwo igĩtĩo, na Whitman onaga nginya handũ akoiga andũ arĩa makoretwo makĩgera andũ ngero kwanja hĩndĩ ĩrĩa gũkoretwo na mĩrũrũngano ĩtarĩ ya mbara, mĩrũrũngano ya thayũ, andũ nĩ makoretwo makĩgerwo ngero hĩndĩ ĩrĩa mareka kĩũndũ gĩkĩ mahetwo rũtha wa gwĩka negative mĩrũrũngano ya thayũ. Aroiga andũ ta acio nĩ matibatiĩ gũkorwo magĩkĩrĩrwo, nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩkinyĩrwo nĩgetha macemanie na ũrũrũ wa watho. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩirie mũthenya wa ira ũrĩa Kenya marathigana kũhĩtũkĩra thimũ ciao, na nĩ kũratuĩka ndari ici cia thimũ nĩ irahũthĩrwo ũũru ta maũndũ-inĩ maya ndagweta ma andũ kũnyitwo mĩgwate, na nĩ kũratuĩka gaka atĩ nĩ kaũndũ kehĩrĩirie o kuma hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano ya Gen Z. Haha nĩho maũndũ macokire gũtuĩka nĩ mathũkĩra biũ, na tondũ ũraigua atĩ kambuni cia thimũ nĩ iraneana customers kũrĩ borithi, mwena ũyũ ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa o customers manyitwo mĩgwate na ndari ici cia thimũ nĩ irendwo igoti-inĩ, kambuni ici cia thimũ ikaga kũneana ndũmĩrĩri cia gũteithia cira ũcio, kana hĩndĩ ĩrĩa ndũmĩrĩri icio cianeanwo ikaneanwo ithogetwo. Ũyũ nĩ ũndũ ũronania o ũndũ ũmwe kambuni ici cia thimũ itirĩ na bata nawe we customer, bata waku no hĩndĩ ĩrĩa iragũkama mbeca, maũndũ macio mangĩ kambuni ici itirĩ na bata nawe, nĩkĩo irakũneana na ihenya mũno kũrĩ borithi, no hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka atĩ ndari icio ciaku cia thimũ nĩ iretio nĩgetha borithi mathitangwo nĩ ũndũ wa gũkũgera ngaro, kambuni ici cia ũtungata wa thimũ gwacoka gũtuĩka hĩndĩ ĩyo matirona kanya ga kũneana ndari icio cia gũgũteithĩrĩria cira-inĩ. Safaricom nĩ kambuni ĩmwe yorotetwo mũno, nĩ ngathĩti ĩno nĩ ĩrarĩtie ũhoro ũcio mũthenya wa ira, no Safaricom nĩ ĩrakana ndeto ici ciothe ĩkoiga nĩ ĩgitagĩra ndari kana data ya customers ao, kagitĩra maũndũ macio na njĩra nene mũno. Ĩno nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ndagĩtarĩ nĩ surgeon wa kũrĩa mwena wa Naikuru etagwo Dr. Benjamin Magare Gĩkenyi nĩ onanĩtie wega thĩna ũrĩa Kenya makoretwo naguo kuma hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na thama ya kuma NHIF tũkĩingĩra thama-inĩ ya SHIF. Mũtaratara ũyũ mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ ũkoretwo wĩ mĩnyamarĩko na thĩna mũtheri kũrĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Dr. Gĩkenyi nĩ aroiga atĩ Akenya arĩa aingĩ matirahota gũkorwo makĩamũkĩra ũrigiti kuma hĩndĩ ĩrĩa twekire thama ya kuma NHIF nginyagia mũtaratara-inĩ wa SHIF. Gĩkenyi ararutaga ũira igoti-inĩ na ararutaga ũira na video link tondũ aroiga kana ararĩ thibitarĩ, aroiga atĩ mũhiano nĩ akoretwo na arwaru a cancer arĩa matarahota kwamũkĩra ũrigiti, amwe marenda gũthĩnjwo na nĩ gũthĩnjwo na ihenya no matingĩhota gũthĩnjwo tondũ SHIF ndĩkoretwo ĩkĩruta rũtha, koguo andũ makoretwo meoika ũguo marũgamĩte matarĩ na mũteithĩrĩria. SHIF ĩkoretwo ĩthĩna handũ ha gũteithia Akenya. Dr. Gĩkenyi aroiga nĩ kĩhate ya Kenya na mũno Akenya arĩa metagwo athĩni arĩa gwatuĩkaga nĩo mabatiĩ gũkorwo makĩramatwo na njĩra nene mũno na kũmenyererwo. Aya nĩo matigĩtwo mathĩnĩke oro ũguo, no andũ arĩa angĩ mena uge na arĩa hihi tũngiuga mena kanua kanene ga gũkĩaria, andũ nĩ maragunĩka. Aroiga ta aruti a wĩra a gĩthirikari na mandagĩtarĩ aya nĩ marerwo no mathiĩ na mbere na kũheo ũtungata rungu rwa ũtungata ũrĩa twehereire wa NHIF, no Mũkenya wa kawaida we na gũthinĩkanio athinĩkanĩtio oro ũguo athiaga kue. Tũkinyia hau macio me ngathĩti-inĩ nĩ thaa ĩmwe. Nĩ thaa ĩmwe.